Kaũntĩ ya Nyandarua ĩkoragwo na irĩma nyingĩ hamwe na maria maingĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria gũkorwo na bũthi mwega wa magetha nĩ ũndũ wa mbura nene. No na kũrĩ o ũguo, heho ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ no kĩmwe kĩa itũmi nyingĩ iria icũngagĩrĩria mũingĩ kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa marũngo, mũrimũ ũrĩa ũkoragwo ũgwati mũnene ũngĩthegeera mwĩrĩ-inĩ. Kũringana na Peter Ndirangũra nĩ ndagĩtarĩ thĩinĩ wa thibitarĩ wa Good Hope mwena wa Nyahururu, arauga ona gũtuĩka ũthuthuria ndwĩkĩtwo wĩgiĩ mũrimũ ũyũ kaunti-inĩ ĩno, gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ gĩkoragwo gĩkĩgũmĩrwo nĩ thĩna ũyũ na njĩra nene, na haha nĩ aratarĩria ndariri ciaguo. Wona joint nĩ kũimba imbaga, yaimba nĩguo twĩtaga swelling, ĩgakorwo na ruo na wamĩhutia ĩgakorwo ĩ warm. Thĩinĩ wa stage ya kerĩ cartilage, cartilage nĩyo ĩ affect agwo na cartilage ĩkoragwo ĩ mĩico-inĩ ya mahĩndĩ na cartilage ya affect wo patient ũcio mũrwaru ũcio joint yake ndĩhotaga kũ move wega. Stage ya gatatũ tũmĩtaga severe rheumatoid arthritis na stage ĩno cartilage nĩ ĩrĩkaga na yarĩka mahĩndĩ makanjia kũnyitana na kũrĩana. Oho Ndirangũ arauga mũrimũ ũyũ ũkoragwo ũkĩrehera mwĩrĩ ruo rũingĩ na nĩ aratarĩria ũhũthũ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Atumia makoragwo na ũhũthũ wa kũgĩa mũrimũ wa heho compared to athuri. Then ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ genetics ĩramaanisha rĩngĩ family yanyu ĩkorwo nĩ ĩna mũrimũ wa heho kwĩna ũhũthũ ona ciana ciao nĩgetha ikanyitwo nĩ mũrimũ wa heho. Thabarĩ itũ ĩratumĩrĩria mũciĩ-inĩ kwa Jacinta Njambi wa mĩaka 62 itũũra-inĩ rĩa Ndũndũri gwa Kĩongo, ũrĩa ũkoretwo agĩthĩnio nĩ mũrimũ ũyũ kwa ihinda iraihu na kũrĩa ciĩga ciake na makĩria moko, magũrũ na mũgongo ihutĩtio na njĩra nene, na ũguo no ahũthĩrire mũtĩ nĩguo ahote gũthiĩ. Ona ingĩikara thĩ mũno njũkĩre nĩ kũgwa ngũaga, no thũ ndikĩrĩ na ũhoti wa gwĩka atĩa. Ndathiĩ thibitarĩ heagwo tũtawa nganyua, ndanyua ngaigua rĩngĩ nĩ ndeirwo nĩ mũtwe ningĩ ngateng'era o kuo. Njambi arauga akoragwo agũmĩirwo nĩ ruo rũingĩ rwa mwĩrĩ ona ningĩ rwa ngoro kuona nĩ wakoragwo aroretwo igũrũ nĩ bamĩrĩ yake nĩ ũndũ ndangĩhota kwĩrutĩra wĩra ona ũrĩkũ. Ndayaga njohete gũkũ na makuo magũrũ, ngohana ngarigita na makuo ũguo tondũ kũrĩ hĩndĩ itagũkoma ngũrara njikaire thĩ nĩ kũgũrũ gũkũ gũkagiria ngome biũ nĩ ruo, mahĩndĩ magatura magatura ngaremwo nginya nĩ gũkoma. Mũingĩ ũrauga gwetha ũrigiti wa mũrimũ ũyũ nĩ ndeto ĩkoragwo ĩrĩ na ngarama nene ona makĩria, kuona mũndũ abataraga mbeca nyingĩ ona makĩria, iria aingĩ ao mangĩaga mombaga o gũthinĩkanio nĩ mũrimũ ũyũ. Ndĩna ũira wa andũ mararemereirwo nĩ ũndũ wa mũhuko wao gũkorwo matarĩ na mbeca, na nĩ hakoretwo hena andũ mahurũkĩte tana arĩa niĩ ndĩramenya matanarĩkia ndoci na angĩ nĩ tũhonete. Nĩ kumana na ndeto ĩno marahoya thirikari nene gũkorwo ĩkĩmakĩra thibitarĩ mũnene ũrĩa ũgũkorwo ũkĩrũmbũyania na thĩna ũyũ nĩguo kũmahũthĩria ngarama ya ũrigiti. Ya thirikari ĩtũteithie na ũhoro wa kũgĩa na thibitarĩ nene ya mahĩndĩ gũkũ, at least tũhũthĩrwo nĩ maruta ma mbeca tondũ nĩ tũkoretwo na thĩna ũcio wa gũkorwo atĩ nĩ tũraga mbeca. No na kũrĩ o ũguo ndagĩtarĩ Ndirangũ arathingata mũingĩ wĩtĩkĩre kwĩmenyerera na njĩra itiganĩte nĩguo gwĩthemana na mũrimũ ũyũ. Mĩkuru-inĩ ĩno no kũmwe gwa kũrĩa mũingĩ ũkoragwo ũgĩikara gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, ndeto ĩrĩa ĩkoragwo ĩmaigĩte hatĩka-inĩ nene ya gũkorwo makĩnyitũkio nĩ mũrimũ ũyũ, kuona gũkũ nĩ gũkoragwo na heho nyingĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.